Aikari a itũra rĩa Tiekunu Ndeia maratarĩria ũrĩa makoretwo makĩigua nyamũ marekũa gũkorwo hiti ikĩrĩra ũtukũ, ũguo magakorwo magĩikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo. Gũkũ mahiti nĩ maingĩ, magambaga nginya 1:30. Ĩni nĩ magambaga, ĩni no niĩ ndiramĩona physically, no nĩ magambaga, ũgakĩigua kũndũ kũu kwĩna hiti na ngui igakũga mũno. Aikari aya meyumĩrĩtie mũtitũ-inĩ ũmwe thutha wa matigari ma mwĩrĩ wa mũndũrũme kuonekana gũkũ ciĩga imwe itekũmenyeka kũrĩa irĩ, mwĩrĩ ũthũkangĩtio ũndũ ũtangĩmenyeka. Rũcinĩ rũrũ ngĩũka kũrora maĩ ndemu, tondũ nĩ nĩmaga gũkũ mũgũnda, rĩu ngũkĩte kũrora level, rĩu gũkũ mũtitũ nĩguo njũkire ndacũthĩrĩria, ndona rĩu mwĩrĩ ũcio haha. Kũringana nao, marekũa hiti iria makoretwo makĩigua ikĩrĩra ũtukũ nĩcio cigerete ngero ĩno, gũkũ gũtekũmenyeka kana mũndũrũme ũyũ atamburĩtwo arĩ muoyo, no matigari makĩoywo nĩ borithi na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Tigoni. Twĩna guoya mũno tondũ rĩu ciana igĩthiĩ thukuru rĩ, to igĩthiaga tene rĩ, he thukuru ta na haha kĩanda Nyataragi, he ciana ciumaga mwena ũyũ igathinga mwena ũcio. Rĩu ũrona na haha hena mũtitũ, rĩu tũkĩrĩ na guoya. Rĩu marenda rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka nĩruo KWS kũingĩrĩra na kwamba mĩtego ya kũgwatia nyamũ ici nĩguo mathirwo nĩ hahũ, kuona thengia yao gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici no ikoretwo igĩtambura na kũraga mahiũ mao. Hiti nĩ itũthĩnĩtie mũno tondũ kĩndũ mweri mũgima itũra rĩa Nyataragi nĩ harĩ ũracemanĩtie nayo na akĩrũmwo kũgũrũ. Rĩu hiti tũtingiuga gũtirĩ, no tugire nĩ kũrĩ na nĩ nyingĩ, na no twende thirikari ĩtũteithĩrĩrie. Twende KWS moke gũkũ maige mĩtego kũndũ gũkũ cianda-inĩ ici, tondũ nĩ tũkĩũĩ kũrĩa mũno irakĩgera, moke maige mĩtego nĩgetha rĩu guoya ũtũthire. Ĩĩ no twende mũno ũndũ ũcio. Korwo matũiguĩra tha rĩ, mahiũhe na ihenya, tondũ nĩwona ũcio rĩu nĩ mũndũ ũmwe, rĩu tũtingĩkĩenda gũgĩte muoyo ũngĩ, tondũ muoyo wa mũndũ wĩ bata mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Tiekunu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.